Njoroge ri ina igoti irenda kurehe na igoti rĩrĩa atuĩka atĩrĩ twarĩongerera macani-inĩ maitũ rĩ macani nĩ mekũgĩa goro kũrĩ agũri manjia kũgũra kũrĩa macani mena raithi no anyita ta rĩu onawe Kamau kĩndũ kĩngĩongererwo rĩ thikũ ici let me tell you ke business terms rĩ tugaga atĩrĩrĩ indo ciothe cingĩkorwo ihanaine rĩ ta rĩu mũrendia kĩndũ kĩmwe ta rĩu mũrendia mũgate inyuothe andũ mũgate mũrendia andũ macaragia ũrĩa wĩna raithi naguo koguo rĩu macani maitũ ithuĩ nogaithio arithi peke itũ tũrendia macani rĩu tũngĩendia macani twendie goro maitũ rĩ andũ megũthiĩ kũrĩa macani mena raithi koguo nĩ maroria thirikari na thirikari ĩno nĩ kwenda ĩgĩe matũ Njoroge ĩtige kũrehe maruta ĩrenda kũrehera mũrĩmi wa macani maciringi megũtũma mũrĩmi athiage hathara ya o mwaka ciringi bilioni 5 na iretwo T-levy na T-levy no rĩo na nĩguo Kamau wa Mũrango aroria atĩrĩrĩ nĩ rĩaki ihenya rĩa kũrehe levy ĩno ona ikorwo nĩ ihenya twĩna rĩo rĩ ndithu tũramwĩra mũmeherie tondũ tũgũtigwo tũtarĩ na thoko nĩ macani marĩa mathiaga nja ku export ĩti gũtwara nja wa bũrũri atĩ he kĩndũ kĩrĩrĩhagwo kĩa macani magĩthiĩ nja mwarĩhia mone mang'otore no eventually megũkorwo na ũndũ tũngĩtehe ciringi makĩria ya bilioni 5 mang'otore mau maranjirie kũrĩhio kuma mweri ĩmwe mweri wa 5 mũrĩmi wa macani nĩ egũthiĩ hathara imagine 5 yani he mbeca cikũra andũ mathiĩ gũcaria thoko ingĩ tũgũte like 5 billion ũndũ ũcio woka rĩ rũkũrĩrĩ kana rũkũrĩri Tea Factory ĩrathire hathara etahana rũkũrĩrĩ kwa mũthenya ũmwe endagia macani ma gatagatĩ ga ciringi milioni 70 nginya milioni 90 nĩ marendire macani ma milioni 2 tu imagine kugura ni tondu Kamau wongerera kindu thogora ri na to wiko rakiendia ri thu tuguthi kuria uri urendia bei ire ratukenia na niki kiratuma thirikari ikioireka please niki tutaraigwa kungi kwa mahiu gukiongererwo kana gugitwarwo maruta niki maundu maya no haria ya mumbire o haria ya mumbire no ho Njoroge riu ni tukwenda twari 0.8% ino ya levy menyeka rego mbeca iria mũrĩmi agĩrĩire kũheo bado tondu guti mundu itikaira gukua mũrigo igoti riongererwo ri mũrigo ikurukagĩrio mũndũ ũrĩa harĩa kĩanda twatigeirwo seneta wa Kirinyaga Kamau wa Mũrango atutetagĩra niwe waragĩrĩria mũrĩmi Ngai amũgitĩre amuhe ũgĩ mũingĩ mũno na mũmenyerere tondu ũyũ niwe watigirwo utetagĩra arĩmi Kamau wa Mũrango seneta wa Kirinyaga kabisa haya rĩu tuthiĩte ũyũ nĩ arĩga nake kũcinũra rũrĩrĩ ũyũ gwĩtwo Johnny Badi ũyũ page 8 Johnny Badi na ndiramũkuĩte na ũritũ mũno na gĩtĩo no ũrĩ wakua mũndũ na ũritũ kamũtĩya hĩndĩ okĩte Kiambu na ngĩigua taria wega rĩu aracokire gũthiĩ kwaria maũndũ mangĩ ningĩ ngarigwa rĩu nĩ naku no rĩu nĩ tuge kũrĩa kũrathiĩ kũratika atĩrĩrĩ taxpayers kana igoti thirikari kũhũthĩra ciringi